Kĩndũ wa niĩ ũkĩreherwo nĩ AMG Realtors. AMG Realtors, tuĩka mũigithia mũgĩ. Alright, nĩ twacokereria gĩkũnjũ-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra tingĩ nĩ tabarĩra ya kĩndũ wani na niĩ ũrĩa ũragũtereba nĩ mũndũ ũgwĩtwo wanja wa wambũi ti kũngĩ nĩ gũkũ kwa ithaga tv ririkana tabarĩra ya kĩndũ waniĩ eh, arĩa mainũkaga na shopping voucher ya 5000 na iheo baribari cikoragwo ciumĩte kũrĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors arĩa no matugaga andũ aya by the way nĩ megũtwĩra hau ũguo. Eh, ngwĩhoka nĩ maiganĩire piũ na gũtugwo kũrĩa maheagwo nĩ AMG Realtors. Yes, save namba ĩyo nĩguo ũkorwo ũgĩka atĩa ũgĩkĩamũkĩra handũ haku wĩigĩre handũ haku andũ aya nĩ ega biũ eh? Nĩo maumagarĩtie ũguo nawe magĩkumagaria oro wega rĩ ti wega yani wĩigithie tĩri-inĩ by the way nĩ kĩndũ kĩega mũno nginyagia hau tũkinyĩte family ya The Manuthus marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ marĩ na pointi 15. Nao the Jonges marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ onao no mageretie meyũmĩtie biũ marĩ na pointi 15. Rĩu nĩ ikereka rĩa mbere ikereka rĩa kerĩ gũgũthiĩ atĩa no igua nĩ manyitanĩire ke tuone harĩa megũtiganĩra rĩu haha nĩ kombe haha nĩ gũteng'erania eh, shopping voucher ya 5,000. Oi. Haya, tũkorwo tũgĩcokereria nĩguo tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ. Na kĩũria kĩu kĩngĩ tũrathiĩ mwena wa mũndũ ũgwĩtwo Manuthu. Manuthu, kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku. Manuthu, nĩ ũkũgĩa kana ndũkũgĩa? No nginya. Kĩ? Kĩu kĩũria no nginya ngĩe. Oh. Haya, ndĩrakũria atĩrĩrĩ Manuthu. Mwendwa waku kĩndũ waku ta mũrore sweet waku eh haya rĩu tiga kũmũrora rora mwĩroreri eh eriragĩria kana abangĩte kũgĩa twana tũigana nawe? No heane double chance. Acha igĩrĩ. Gũtiha tiranĩkaga ũguo. Eh? Harĩ tũrĩa mugĩte tũtũ nĩ tũragĩa tũtũ. Aya tũtatũ. Tũtatũ. Ĩĩ. Tũtatũ i. Ona no uge na sawa nĩtwakũhe double chance kiuge. Ĩyo ĩngĩ nĩ kĩ? Tũtatũ ka igĩrĩ. Tũtatũ kana twĩrĩ. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Shiko. Shiko. Yes. Haya, kanda ĩno rĩ, wĩriragĩria kũgĩa twana tũigana nake? Nĩ yakwa? Ĩĩ. Nĩ yakwa nĩ kau kamwe. Kau kamwe. Mwĩna Kwenda kangi. Kĩona manuthu nĩ amaka. Akĩgwa. Nĩkĩ ũrakĩmũrora ũguo? Nĩkĩ ũrakĩmũrora ũguo? Kũmaka. Nĩkĩ? Ũmwe. Ĩni. Ũmwe angĩũrĩra. No ngwĩrire no kũmaka. Angĩũrĩra nĩ tũgũthiĩ kũ? Nĩ mũrĩ mwarĩrĩria ũhoro wa kũgĩa twana tũigana? Twarĩtie. Eh. No rĩu tũbanga ndabangaga tũtatũ. Tũtatũ? Ĩĩ. Ah, tũtatũ. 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 Hĩ, tũtatũ. Ĩĩ. Ti tũingĩ? Aca. Hĩ. Tũtatũ ti nyingĩ. Kamwe. Gakerĩ. Gatatũ. Tuoka magathatũ tũkongerera kangĩ igũrũ. Ai, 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 ai. As long Haya, gũtirĩ mbara, nĩkĩo gĩtũ mũthako ũyũ nĩkĩo wĩtagwo kĩndũ wa niĩ, nĩ mũthako wa kĩndũ wa niĩ. Rĩu niĩ hau niĩ kaĩ hau ndire, niĩ hau nĩ ndauma ĩ. Ĩyo nĩ haro ya baadaye. Ĩyo nĩ haro ya baadaye. Tuma haha. Wega nĩ atĩ Wanjikũ nĩ oĩ harĩa kũhutagia. Eh, na Wanjikũ nĩ oĩ harĩa kũhutagia na we nĩ ũĩ harĩa ũmũhutagia. Na andũ othe mendaine nĩ moĩ harĩa cut out, ĩtagwo cut out. Harĩa cut out ĩrĩ. Harĩa cut out ĩrĩ. Haya, andũ acio nĩ makorwo magĩte point ithano. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jonge. Nginya nĩ ũreyuga. Kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku Mr. Jonge. Gĩũke. Haya, gĩũkei. Gũtirĩ thĩna. Eh? Hatirĩ thĩna. Na rĩu niĩ gĩkĩ rĩu gĩkĩ rĩu nĩkĩo kĩũru nginya gũkĩra kĩa birthday. Nĩ ciũke ciothe. Haya, ndĩrakũria atĩrĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jonge. Eh. Mwendwa waku Okĩraga gatagatĩ ga thaa cigana cia rũcinĩ? Mwendwa wakwa okĩraga gatagatĩ-inĩ ga thaa tondũ nĩathiaga wĩra nginyacara nĩgetha ebange ikinya thaa ĩmwe na nuthu rĩ akorwo athiĩte wĩra. Mrs. Jonge, Mrs. Jonge. Yes. Tukũririe atĩrĩrĩ, hihi ũkĩraga gatagatĩ ga thaa irĩkũ cia rũcinĩ? Thaa 2 nginya thaa 3. Thaa 2 nginya thaa 3. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, na Wanjikũ kĩũria gĩkĩ nĩ gĩaku, kĩũria kĩa mũico kĩa marks 5. Wanjikũ, ũthikĩrĩrie kĩũria. Rũciũ rũcinĩ wagagũra mwendwa waku na sausage na cabaci na ndũma na matumbĩ, kaba mwendwa waku arĩe kĩndũ kĩrĩkũ gatagatĩ ka indo icio cierĩ, kana mix ya indo icio cierĩ? Na ũnyite mic wega nĩguo tũkũigue. Uga sausage na? Sausage na cabaci na ndũma na matumbĩ, kaba mwendwa waku arĩe kĩ? Ndũma na matumbĩ. Kĩ wacoki nĩ ihenya ũguo? Andũ gĩagĩte ya sekondi twendi ũguo ithire. To nĩ njũĩ nĩ ciendaga. Wĩna ma? Meni biũ. Biũ? Biũ biũ. Na ti smocha? Aca. Slay king ũyũ. Cia kĩmerera i. Haya, andũ acio nĩmegwetera point 5. Nĩ amu nĩ ma mũtikariganwo he andũ mũkũnyitanĩire ũguo mũtigecirie nĩ mũthiĩte o wega. Andũ acio nĩ makorwo makĩgĩa na nĩ kĩũria kĩa mũico kĩa marks 5 kĩa mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Njeri, kĩũria gĩkĩ gĩaku nĩ kĩa mũico kĩa marks 5. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mbere mwendwa waku ekaga okĩra? Nĩ ũndũ ũrĩkũ wa mbere mwendwa waku ekaga okĩra? Ũndũ ũrĩa Njonge ekaga okĩra, niĩ nyonaga ta ambaga gũthiĩ bata, agathiũrũrũka na hau thutha agathiĩ bata mbere ya maũndũ mothe. Ĩni mũmenyete ũguo? Ũmũmenyete ũguo? Ĩĩ, mbere ya kũnyua cai. Bata. Ambaga gũthiĩ bata. Ambaga gũthiĩ Mrs. bata. Jonge. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point 5. Nĩ kuona ũrĩa ũgũcanjamũka. Mũtirĩ na itherũ, gĩkĩ mugire nĩ kĩanyu. Ngai. Haya, andũ acio nĩ megwatĩra point 5 nĩ amu mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jonge ekugĩte ũndũ wa mbere we ekaga okĩra ĩ nĩ gũthiĩ bata. No no nĩ ndona nĩ ũmũĩ. Nĩ ũĩ ũcio ũkĩra. Cui. Atĩ kugĩte tigũtenderia icio. Haya, Ndũkarokere ũtamatuĩte ma rũcinĩ. Haya, kĩu nĩ kiuma kĩũria kĩa mũico kĩa mũndũ ũgwĩtwo Njeri kĩa marks 5. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kĩũria kĩa mũico kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Manuthu kĩa marks 5. Manuthu, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, ũthikĩrĩrie kĩũria. Mwathiĩ gũcera handũ na mwendwa waku, hoka ngamĩra na mbarathi. Mwendwa waku enda gũkuo nĩ kĩ? Bato, mbarathi ndarĩ akuo nĩyo no no wende. No wende. Ĩĩ. Wĩna ma? Ĩĩ. Ti ngamĩra. Ona ngamĩra ndarĩ akuo nĩyo. No ĩyo yoka rĩu for my own thought. Your own thought. Nĩkĩ nĩ mbarathi. Roho mũtheru nĩ aramũcerera i. Biũ. Biũ biũ biũ. Atũcereire mũno. Andũ acio nĩ megwatĩra point 5. Nĩ amu nĩ ma mũndũ gwĩtwo Wanjikũ ekugĩte atĩ we angĩenda gũkuo nĩ mbarathi, na ndĩrenda ũguo mũratwarana tondũ nĩ mũgũtukania tũrigwo. Tũraruta kũ ingĩ 5. Haya, kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ kĩũria kĩa mũico kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jonge kĩa marks 5. Mr. Jonge, ndĩrakũria atĩrĩrĩ, nũ wa family, thikĩrĩria kĩũria, nũ wa family yanyu maragia mũno na mwendwa waku thimũ-inĩ kana maita marĩa maingĩ? Nũ wa family maragia mũno na mwendwa waku thimũ-inĩ na wanĩrĩra nĩguo tũkorwo tũgĩkũigua? Family itũ. Yes. Family itũ. Ĩĩ, ya Mr. Jonge ũguo mũtariĩ. Ũrĩa maragia nake mũno rĩ, my sister. Haya, mũndũ ũgwĩtwo Jerry, nũ mwaragia nake mũno? Na mũirĩtu wakwa. Na mũirĩtu waku ũgwĩtwo Waithĩra. Waithĩra. Nĩguo kana tiguo? Nĩguo. Yes, Mr. Njonge nĩ amenya maita marĩa maingĩ thimũ-inĩ mũndũ ũgwĩtwo Jerry mũtumia wake kĩndũ wake sweetie wake baby wake maragia na kairĩtu kao magĩte hamwe gegwĩtwo Waithĩra. Yes. Haya, na kumanagia na hau nĩ twakorwo tũkĩrĩkia ciũria cia max ithano na kumanagia na hau tũgũkorwo tũkĩingĩra ciũria cia max ikũmi. Tũkorwo tũkĩingĩra ciũria cia max ikũmi, twakorwo tũkĩrĩkia na the Jonges, ũguo tũkwambia na the Manuthus. The Manuthus, ũkai haha mbere, o mũndũ oe position yake, ũrĩa ũkwenda kwambia, ũrĩa ũrahũthĩra ciĩko egũkorwo mwena ũyũ. Haya, nawe ũgũkorwo mwena ũcio. Haya, na woigua woe karatathi karĩa ũkũigua nĩ ũkũhota gwĩka atĩa, gwĩka na ciĩko. Warĩkia gũthoma ũkorwo ũkĩnengera nĩguo ngorwo ngĩmenya kandĩkĩtwo atĩa. Woe karatathi kamwe nĩguo ngorwo ngĩona kandĩkĩtwo atĩa, nĩguo tũkorwo tũkĩmenya nĩkĩ. Na mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ, watua gũkorwo ũgĩcokia kĩũria kĩu, wakorwo ũkĩenda gũcokia hihi nĩkĩ areka, nĩ wega ũkorwo ũkĩhũthĩra mic yaku, nĩguo na wanĩrĩre, nĩguo tũkorwo tũgĩkũigua, nĩguo kĩrĩa ekuga, kĩrĩa wona nĩ agĩa, rehe rehe rehe, wona nĩ agĩa, kana waigua nĩ wamenya, ũgacokia. Okay? Na wona ndaramenya, wĩke rĩngĩ nginya eke atĩa, amenye. Haya, na kumanagia na hau sekondi ciaku mĩrongo ĩtatũ iria ciambia gũtarwo kuma thaa ici. Sekondi ciaku mĩrongo ĩtatũ mũndũ ũgwĩtwo Manuthu ciambĩrĩria thaa ici. Ngari kũgũthagũtha enda gũthiĩ. Mbeca ngari nĩ gwĩtia. Kai, mũrehe mbeca. Gũthagũtha ngari. Ingĩre. We, andũ ingĩrai ngari-inĩ. Rehei mbeca. We. Rehei mbeca tũthiĩ. Kai. Na no ũhũthĩre, no ũhũthĩre njĩra ĩngĩ angĩkorwo ndaranyita ĩyo. Ũkai tũthiĩ. Ũkai mwambe ngari. Mwathani. We. We. Haya, na sekondi cianyu mĩrongo ĩtatũ nĩ ciakorwo cigĩthira. Mũndũ ũgwĩtwo Manuthu, ta mwĩre nĩkĩ ũgwĩkaga? Wĩra wa ikanga, ndĩ makanga. Makanga. Ũgũkĩte wega. Gwĩtia mbeca. Nũ wĩtagia mbeca? Nũ ũretia mbeca? Kĩũria nũ ũretia mbeca? Kĩgũthagũthaga bonethi. Nĩ etagwo atĩa mũndũ ũcio? Kĩgũthagũthaga bonethi. Haya, na kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ mwena wa, no ũkorwo ũkĩiga microphone thĩ tondũ we ndũgũkorwo ũkĩmĩhũthĩra, ndũgũkorwo ũkĩmĩhũthĩra, ũguo woe karĩa ũkũigua nĩko gwĩka atĩa, ũkũhota, ĩtiguo? Ĩni. Woe kamwe ũkorwo ũgĩthoma, coka hau thutha. Yes, na mũndũ ũgwĩtwo Manuthu no wega, hihi ũngĩona kana waigua kana wona nĩ ũramenya, wona nĩ waramenya nĩkĩ areka, ũgeka atĩa? Ũgakorwo ũkĩgweta, nĩguo? Ũgakorwo ũkĩgweta, rehe. Nĩ gwĩciria ii, nĩ gwĩka na ciĩko. Haya, na sekondi ciaku mĩrongo ĩtatũ mũndũ ũgwĩtwo Wanjikũ cirambĩrĩria thaa ici. Hinge mũrango. Nĩamenya. Ũkĩmũhĩmbĩria ĩkorwo nĩamenya. Haya, mũgĩcokereria haha. Aya, kumanagia na hau, andũ acio nĩ makorwo kana the Manuthus makorwo makĩgĩa point ikũmi harĩ ciũria cia ciĩko. Kumanagia na hau tũkorwo tũgĩthiĩ the Jonges. The Jonges ũkai haha mbere. The Jonges, the Jonges. Yeah. Mokĩte gũka biũ. Toka toka thutha hanini no menye ndũgakĩgwe. Yes, ĩĩ. Haya, no no ũrambia gũiga mic thĩ. Harĩa ũkũigua nĩho ũkũmenya. Korwo ũkĩoya. Kau nĩko waigua kena mũnyakai. Kau nĩko ũkũgĩa. Mr. Jonge. Yes. Mawatho nĩ atĩ ũrĩa gwĩka na ciĩko rĩ, ũkauga ũrĩa areka. Na kumanagia na hau sekondi ciaku mĩrongo ĩtatũ mũndũ ũgwĩtwo Njeri cirambĩrĩria thaa ici. Gwĩkĩra nguo na kũhewa mũcibi. Gwĩkĩra nguo na kũhewa mũcibi. Ah, ũguo. Nĩ rĩthũ. Nĩ rĩthũ. Nĩ rĩthũ. Nĩamenya. Nĩamenya i. Nĩ Njoke wenda cuka. kũnina. Nĩ cuka tondũ ũrĩa nĩ. Haya. Mũndũ ũgwĩtwo nawe oya karĩa ũkũigua nĩko ũkũhota gũthoma na nĩko Okorwo ndirahota gũthoma. gwĩka reka mocokia kamwe. Okorwo ndirona maitho ma nĩngũmũthoma nĩngũthoma. Coka coka na thutha hanini. Hau ũguo. Haya, eh, mũndũ ũgwĩtwo Njeri. Wĩke ta kĩndũ kĩandĩkĩtwo. Tiga gwĩkia maitho. Tiga gwĩkia maitho. Ndingĩikia nĩguo Ĩĩ, ndarora nĩguo tũtigakanje. Ndĩrakĩona nĩkĩ namba ici itaragĩciona wega. Eh? Haya, Nĩ- ũrehe karatathi. Haya. Eh, mũndũ ũgwĩtwo Mr. Jonge, Yes. sekondi ciaku 30, gũtirĩ kwaria na gũtirĩ kweherera cirambia thaa ici. Niĩ ndĩrona tarĩ design ya rwĩgĩ, kĩgogo, mũthemba wa nyoni. Nyoni. Nĩamenya? Nĩamenya? Ah, haya, andũ acio nĩmegwatĩra maxi 20. Cokererei haha. Marayandĩkĩtwo bahati. Haya, the Jonges harĩ mũthako wa ciĩko makorwo makĩgwatĩra maxi 20, nao the Manuthus harĩ ciĩko makorwo makĩgwatĩra maxi 10. Ĩndĩ hauma na ciũria cia maxi 5 iria tũgũkorwo tũkĩmenya na maumĩrĩra marĩa tũgũkorwo tũkĩnengerwo nĩ IBC ya gũkũ kwa Ithaga TV arĩa makĩrĩ thutha nĩguo makorwo magĩtwĩra nĩ atĩa gwakorwo gũgĩthiĩ na mbere. Yes, nĩ twacokia ngatho mũno makĩria. Mwĩroreri wa Ithaga TV wakorwo ũkĩigua atĩa? Nĩ werorera ũrĩa gũthiaga gũkũ? We ũngĩenda gũthaka tabarĩra ya kĩndũ wa niĩ ũka ĩtiguo ũka ũka na mwendwa waku namba ĩyo hau 0797 444 000 ũkorwo ũgĩtũma rĩndĩkithia rĩaku either WhatsApp kana message na ũkorwo nĩ wĩ wa ma. Tũtirenda maũndũ ma kĩrĩa tũtirenda maũndũ ma kamũthako kau aca. Ũkorwo nĩ mwendwa waku wa ma, nĩ mũhikanĩtie, nĩ mwĩtĩkĩtie atĩ nĩ mũinĩ kũigana nĩguo mũinũke na shopping voucher ya ciringi 5,000. Tũkorwo tũkĩreherwo iheo cia mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkorwo tũkĩreherwo iheo cia mũthenya wa ũmũthĩ na tũrareherwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ashley. Nona kairĩtu kau gũthaka. Yes, mũndũ ũgwĩtwo Ashley nĩwe mũrekereria wa mĩtambo. Kĩndũ gĩothe wonaga gwa Ithaga TV, harĩ nyĩmbo, tabarĩra, kĩ ciothe, ũcio nĩwe ũrekagĩrĩria. Haya, na nginyagia hau tũkinyĩte family ya the Manuthus marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ. Mageria, meyũmia, ti pointi 5, ti pointi 10, ti 20, ti 30, ti 30, ti 30, marĩ na maxi 35. Nao family ya the Jonges by then hakuĩ mahot. Okay, nĩ meyũmia biũ, nao marĩ na pointi ĩngĩ na ĩngĩ, pointi ti 10, ti 5, ti 20, ti 25, ti 30. Njuge kana ndikauge? Uga uga uga. Uga tondũ no ũrĩkiuga. Ĩĩ. Tũtingĩ. Manuthu njuge kana ndikauge? Uga. Nĩtũrire mũno kũigua. Jonges njuge kana ndikauge? Uga tondũ wa rĩrĩ tũgĩkorwo nĩ igĩrĩ rĩ. Tũgwĩtindo hau, Tũgwĩtindo hau, tũgwĩtindo hau. Ũhoro ũgĩthire. We nĩngũhũrwo. Haya, family ya the Jonges nao no mageria Ikarĩte. nao makorwo makĩgwatĩra point ĩngĩ na ĩngĩ, makorwo makĩgwatĩra pointi 40. Andũ acio makorwo magĩtigana na max cigana? Ithano. Na reke tuge korwo aya nĩ magĩa basi nĩo mangĩatongoria na kĩ? Na max icio kĩ? Haya, ke tũkorwo tũkĩnyita ũgeni the Manuthus, korwo mũgĩũka haha ũguo. Nĩ mũkwaria na wĩ gũkũ ti andũ mainũkaga moko matheri. Points mĩrongo. Yes, mũndũ atiga kamero gake oe kariganĩire i. Haya, mũndũ gwĩtwo Wanjikũ, wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV tabarĩra ya Kĩndwaniĩ, na ũgemu wa kĩhiko nĩ kĩ? Niĩ ndatuĩka wa gũkena nĩ gũka gũthaka taariba-inĩ ĩno, na tondũ amenya nginya maũndũ marĩa itarakĩmenyaga ndakĩmenya ũmũthĩ. Na kĩhiko kĩa wendo wĩ mũnini kũiguana, just understanding. No mũgagĩtuĩka wa kũiguana mũrĩ erĩ. Yes. Thabarĩ ĩyo nĩ mũgũtobora. Wow, kũiguana. Kũiguana tu. Wow. By the way, mũrĩ ahotani, nĩ mũĩ ũguo? Mũrĩ Biũ. ahotani tondũ mũrehetwo nĩ wendo. Ta rĩu Shiko ndanauga atĩrĩrĩ, hey, Kĩmani anyona kwa Ithaga TV ekuga atĩa? Na nĩ anyendaga. Nake Manuthu ndanauga, hey, Njeri akĩnyona kwa Ithaga TV, gũgwĩka atĩa i? Gũgũthiĩ atĩa? Haya, Manuthu, nawe korwo ũgĩtwĩra hihi wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Ithaga TV? Ũthaka nĩ kĩ? Niĩ ũndũ wa mbere nĩ gũcokeria Ithaga TV ngatho gũtwelcome gũkũ. Na ndakena to he maũndũ itaroĩ ma mbĩ no rĩu ndamenya gũtuĩka hena haro tũgũthiĩ kũrũĩra harĩa ũguo nyuma ya tent kidogo, no rĩu tũtikũrũa mũno gũthiĩ twarie. Ndakena mũno. Then ũhoro wa marriage twĩ as young couples, ũguo twĩ tũrĩ youth nini, bata nĩ kũmanĩrĩria, kũiguana na wendo mũingĩ kĩhiko-inĩ. At least ona kwĩna mathĩna, gũtiaga challenges no nginya mũgakorwo mũrĩ andũ a kũiguana, kũmanĩrĩria. Kũmanĩrĩria. Nĩ mũgũtwarana wega kĩhiko-inĩ. Asante sana. Mũndũ gwĩtwo Manuthu auga kũmanĩrĩria, nake mũndũ gwĩtwo Wanjikũ auga understanding. No igua ni nona maũndũ marĩa ngũheaga gũkũ gwa Ithaga TV. Ũkoragwo ũkĩmenya maũndũ maingĩ. Haya, amũkĩra iheo cianyu cia kuma kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors. O mũmaboro harĩa Facebook, YouTube guothe nĩguo muone kamũgũnda hakinya hau ha bedroom inya rĩ akĩrĩ gũkũ. Hau hau. Yes, kwĩna nginya ma youth corner by the way. Na ndĩrĩ ti goro. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũka tũcokererie hau. Asante. Kumanagia na hau tũkorwo tũkĩnyita ũgeni the Jonges, the Jonges. Machampe. Yeah. Anga no muma mũinũke na iheo. Anga no muma mũkue iheo. Tũtirĩ itherũ. Tũtirĩ itherũ. Na twakũra. Ona twakũra rĩ. Tũtirĩ itherũ. Nĩ mũinũkie shopping voucher ya 5000. Haya, eke twambĩrĩrie na Mr. Jonge. Waigua atĩa gũkorwo gũcera gũkũ kwa Ithaga TV na gwa Kĩndwaniĩ na ũtaro wa mwanya mĩaka 28 na kĩhiko-inĩ. Nĩkĩ gĩtũmĩte ũige mũtumia ũyũ kahinda kau gothe? Gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩmũige rĩ, ndamũige nĩ kau gothe rĩ, ti kwenda gwakwa nĩ kwenda kwa Ngai. Ningĩ rĩrĩa kĩrĩa ahĩtĩria, niĩ ndinamũhĩtĩria, na rĩrĩa tũrutaga ũndũ ũyũ, o toguo tũrĩ gũkũ, noguo mũciĩ tũgĩkora? Kũnyitanĩra. Kũnyitanĩra, rĩu no tũnyitanĩire. Tũrĩ na tũkũnyitanĩra, tũgũgĩtethanĩra. Haya, Ũthaka wa kĩhiko? Ũthaka wa kĩhiko. Nĩkĩ? Mũno mũno harĩ kĩndũ waku. Ũthaka wa kĩhiko nĩ ũthaka wa kĩhiko nĩ ũgemagio nĩ kĩ? Nĩ ciana. Ciana. Hau nĩ mbere. Tondũ tũngĩkĩhikania wage ciana rĩ, we ũkĩrĩ wake. Na mũtĩ ũtarĩ matunda rĩ, wĩra waguo nĩ ũrĩkũ? No ũtemirwo. Na ndwĩkagĩria nĩ kĩrĩ mahiga nĩ igĩrĩ barabara. Wakĩgũtha kĩ? Ũguo rĩrĩa akũheire twana waiguire bas. Atakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ũhandaga mũtĩ we waku. Wĩ matu-inĩ. Wĩ matu-inĩ. Ningĩ ona ũkĩhanda mbembe, wendaga ciĩke atĩa? Iciare. Iciare. Iciare kĩ? Mbembe. Ĩngĩ ya gũciara. Ĩtagwo atĩa? Yes. Right. Thengiũ mũno makĩria. Haya. No ndagĩkĩra rĩu gũka gũkũ kwa Ithaga TV. Tondũ gũkũ ndindagĩũka. Na ndakĩona maũndũ mangĩ gũkũ itarĩ ndona. Agĩtuĩka nĩ rita rĩakwa rĩa mbere kũingĩra. Na ndinoima ũtheri. Nĩwainũka na kĩndũ? Ndainũka na kĩheo. Haya. Thengiũ mũno. Jerry, hihi wakorwo ũkĩigua atĩa gũka kwa Kĩndwaniĩ kwa Ithaga TV, na atĩ nĩ mũinũkia shopping voucher ya ngiri ĩngĩ na ĩngĩ ciringi 5,000 na iheo cia AMG Realtors. Reke njuge ndĩ mũkenu nĩ ũndũ wa Ithaga TV na Ngai witũ arorĩrathima na rĩthiĩ haraihu, nĩ gũkorwo noguo rĩreka rĩ, rĩratira mĩciĩ mĩingĩ na andũ makamenyana makĩria mataroĩ. Ta rĩu ndoĩ mũthuri wakwa mwaka mweri wake wa gũciarwo nake ndaroĩ, na twĩ nake mĩaka 28. Rĩu niĩ nĩ ndathiĩ njũru. Nĩ November 5 nake nĩ amenya nĩ January 3 mĩaka 28 tũtirwo twamenyanĩra gũkũ gwa Ithaga. Koguo tũkona nĩ mũciĩ mwega na nĩ ũgũthiĩ ũgĩtũmaga andũ mohĩge na makĩria ũguo mũreka gũtukania family cia andũ anini na akũrũ tondũ ciana ta ici cinyitanĩte cigana ũguo na ciaigua kwĩna angĩ mena mĩaka 28 rĩ nĩ mĩikũrũko to ti mũnyororoko na nĩ mĩikũrũko na mĩambato koguo rora ũrĩa megũthiĩ makiuga angĩkorwo twarĩ na atumia arĩa kũna rĩ na nĩ waigua harĩa makinyanĩtie rĩ ti kũhũthũ ona ti wĩra twarĩ ona tũkĩrera ciana citũ no Ngai witũ nĩ atũigĩte igũrũ rĩa kũnyitanĩra na kũiguithania na makĩria tondũ marĩ o haha studio no ndĩmere kuhĩrĩria mic kanua-inĩ. Tondũ marĩ o haha studio no ndĩmere ũhoro wa kuga ũguo maroiga mena kana kamwe nĩ kega na Ngai witũ no agatũme matware haraihu na mũtumia ũcio wake amenye ona angĩgĩa nyingĩ kũringana na kĩo gĩake na kũiguithania na mũthuri wake no matware ciana ciao na haraihu ona matarĩ wĩra kũgerera we gũkorwo ndarĩ wĩra aregigima mũthuri ndarĩ wĩra aregigima mũthuri nĩ atwaraga ciana ciake haraihu nake mũtumia nĩ atwaraga ciana ciake haraihu ategũcũthĩrĩria mũthuri wake nake mũthuri wake ategũcũthĩrĩria mũtumia wake rĩu ũguo nĩguo ingĩmera ũrĩa areka wothe o active wake areka nĩ ũndũ wa ciana ciake na rũciaro rwake rũkagĩra na hau nĩho rĩu mũciĩ ũrũgamaga nĩ kũmenya kĩrĩa hara ainũkĩrie ciana ciake nake mũtumia kĩrĩa hara ainũkĩrie ciana ciake ciana icio igakorwo nĩ ciahota gũthiĩ haraihu ti ũhoro wa gũcũthanĩrĩria na nĩ ndakena nĩ kuona family nini na ĩna future na mũtũrĩre wao madam kairĩtu ũrĩa ingĩkwĩra ongerera twana kamwe ti kega kamwe ti kega ongerera tũngĩ ongerera twĩrĩ nĩ tũmanagĩrĩria. Haya nĩ igua hau. Haya ndĩrenda mũkorwo mũkĩamũkĩra iheo cianyu. Wa mbere reke o tũrĩa tugaga niĩ ndimũhenagia shopping voucher nĩyo ĩno na nĩ ũrakĩona nĩ ya kuma nĩ wakĩona nĩ yaku nĩ hũre thaĩri na nĩ ũrakĩona rĩrĩa ĩragĩkorwo ĩkĩ expire expire nĩ hinya nĩ wakĩona nĩ mbeca cigana ciandĩkĩtwo haha ũguo nĩ 5,000 na nĩ hũre tũrakuhĩrĩria tuone mũrigo ũyũ tũrakuhĩrĩria tuone mũrigo atũ ũyũ nĩ wanyu nona nĩ ya ma atĩ kana ĩĩ nĩ ya ma nĩ ya ma ũguo mũno ũtigĩre Ithaga TV ĩno nĩ ya ma nĩ ya ma kaĩ nĩ itherũ ĩno nĩ hũre thaĩri ĩna stamp na nĩ yakoragwo yandĩkĩtwo nĩ gift voucher ĩkoragwo yandĩkĩtwo valid till 2024 mweri wa January tarĩki 31 no ndiĩ kana no ĩkĩigĩke no ĩigĩke ndĩigĩkaga hau hau ndĩngĩigĩka no no kwĩra ndĩngĩigĩka yes no kwĩra mwĩroreri ndĩ expire na ihenya ũngĩigua nĩ ũgeka thutha-inĩ no gũthiĩ na voucher ĩno supermarket ũgakĩmera wĩna voucher ĩno hihi ĩgakĩrorwo ĩgacoka ũgeka shopping yaku ya mũigana wa mbeca icio. Haya amũkĩra iheo cia kuma kambuni ya AMG Realtors yes na shopping voucher ya 5,000 kuma kwa AMG Realtors ĩmwe kĩna nĩ andũ wega yes Ithaga rĩtũre yes Ithaga rĩtũre yes Ithaga rĩtũre tũcokererie haha ũguo Ithaga rĩtũre Ithaga yes ũguo nĩguo gwatuĩka Ithaga TV rĩtũre nĩ amu yes tabarĩra ya Kĩndũ Wani ĩkoragwo yumagarĩtio nĩ kambuni ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors nĩ twacanjamũka na twakena mũno makĩria we wakorwo tũranĩte hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tabarĩra ya Kĩndũ Wani nginya thaa ici twakorwo tũgĩtiriha ngwĩraga atĩrĩrĩ nona iheo rĩu we wenda shopping voucher rĩ bata no gũka haha mũcindane ĩmũtioine ĩmũtihikanĩtie gwa kahinda ũrakĩrega gũka nĩkĩ ndũĩ mwendwa waku ndũmũĩ nĩ mũĩ kana ndũmũĩ angĩkorwo nĩ ũmũĩ ndũgĩũke ũinũke na shopping voucher ya 5000 na nĩ wega ũkorwo ũkĩaranĩria na namba ĩyo ĩ hau ũguo mũgũkorwo mũkĩaria na mũndũ ũgwĩtwo Kevin ũcio nĩwe ũgũkorwo agĩkwĩra maũndũ ũrĩa kũhana nĩguo namba cianyu kana marĩtwa manyu makorwo makĩingĩrio draw ya gũkorwo mũgĩcagũrwo hihi no mũkorwo mũgĩũka tabarĩra ya Kĩndũ Wani no kũheana marĩtwa manyu mĩaka yanyu kũrĩa mumĩte kũrĩa mũikaraga na namba yanyu ya thimũ nginyagia hau niĩ rĩtwa rĩakwa nĩ Wanja wa Wambui o nginyagia mũthenya ũngĩ bye bye. Kono kũraya ĩ, amenyanire atĩa?